What do you mean hauna ball? Sijui. Ball ilitoka aje? Mimi sijui. Tukiatiri tutigani olowega. Hapo na mufagia ko turagira mwana. You included. Asha. Ndi. Waithe muno wa kuhurite ringi. Ndi ukijari ndiyo na mbere na kuhoera ai. Kaya jigwire da tonduri. Nuwenye mundu atari mwana musifurani. Nduri gatuika entitled. Nduri gatuika wako. Well, you know, I've done so much for you. I've built you. Yani from scratch. Imagine when you want to bus 6 in the morning. Gaso kata yiresia waine. Nige tatugera muturire mwega. Ni nawe na siana sito. Then I'm met by disappointment. Your wife does not have a womb. Uma! Go! Doko na do ya kajiria. Okay, tunya maisha makoyo no akora ya. Ai tamenyona kanitha twirega masiria. Ona Wirega ri. Nditwerega gona rua nditondu kanitha yo ri. Ina uhinga muru muno. I thought you were our parents. Tuloka kwaraniria. Bado tuloka ushokaniria na nyotoka kumwira ithu ni kuthie tuthiete. What do you mean hauna ball? Sijui. Ati ujui aje lakini situko tumeconfirm. Unataka kunishautia. Si shout pole. Pole si shout. Okay. Lakini tulienda kwa daktari na wewe na tukaconfirm uko na ball. Sasa kukaenda aje? I think nilifaint juu like venye niliamka like mama alikuwa amesimama pale daktari mwingine hata sijui anakaa aje. Ulipata mama na daktari mwingine? Mama na daktari mwingine like mimi nikiamka hata nakumbuka hata siku ana feel vizuri like bado nilikuwa na kizunguzungu. Then mama na daktari wanakuja wananiambia anga ajili atia. I think it is sikuwa na ball. Ai acha. Anga sasa mimi nikauliza what do you mean? Mimi nilikuwa nimeenda usi. Mwa akaniambia eti agani stress. Asha. Agani meshiria eti nilikuwa msik. Kuna kitu ipelekani hapa. Tulienda nawe kwa daktari. I know. Tukiviginya kliniki na. Nidamenya wewe. Na ukaambia uko na ball. Wailimu hapana. Haiwezi kuwa ati this is the same place. Yaani ulikuja kuniambia good news that I'm going to be a father. Mimi na wewe tuko na familia. Then this is the same place and unakuja kuniambia ati una ball. Guys, tunataka nikwambie nini? Hapana mimi sijui ni nini inaendelea. Mimi unless kuna kitu ilifanyika kwa hiyo nyumba. Niko dafagite mahuduma. Hii naona kama ni mpango yenu. Your mom, your family, the doctor mwenye alikuwa amempigia, mtu wote hau. You're all involved in that. Na mtiredaga hivyo na tuke hamu. Yeah. Mimi don't tell me. Mimi nilishikwa na stress kwa sababu mimi alafu nikuje nijifanye. Unaniambia unashikwa na stress, ball ilitoka aje? Mimi sijui. Mimi siniambia ujui na nyinyi wote mmepanga huko vitu kwenu. Sasa mimi kulingana na wewe mimi ndio mtu mbaya, si ndio? Si ati wewe ni mtu mbaya lakini kama angalia tulikuwa tunapanga kutana kuja kuambia juu ya nini? Kuja kuambia nikunde nipatie stress mimi. Mkiwa the John Dojo hanawe kama ndo tamashio. Ndio atia. Basi kwa mai tutrust. Ndio weteki atia. Mwadumia ni mtu wa kujaka nidha. Chapo. Ani nje tuenda kufunza watoto wa youth kwa kanisa. Waidimo, you know what? Unaona ndakaria. You know what? Tukiatiriri tutigani olowega. Ongo familia yanyu itarenda ithu tutuike hamwe ri. No. I've come to realize, what kind of a person you are. Jonte. I never thought. Makai. I never. Any. Akona mufagia ko turagira mwana. You included. Asha. Siwai. Jonte. Siwai nitafuta. Usiwai nitafuta. Jonte. Never. Jonte. Never. I want nothing to do with you or your love or your family or whatever this is. Okoni no mufage jama ya kujuragira ginya mwana. Nenda ni natu tigatuike hamwe. Ni Jonte ni. Nioga.
You know what? Didi nuko no. Jana kuigua ndo. Niye tati niye ne oda mwete ta wanangu ni. Nikira. Niye kono ni kikora o. Niye koza atienda ukuona ni. Niye kola othia. Kali wabiri uko utetono lya joy. Ya damio ni. Wewe shughuli. Tabia eno tokunywa huko. No. Ah, ni ndo ko tunya ido cia kwani. Ido cia kuki. Uko tunya ido. Ra ido cia. Ra ido cia kwanza. Ni ya ido cia kwani. Awo kono shughuli to ya shughuli nako. Neki wati toke. Ogegia gugu. Reke dio na joy cia kwani. Ono kumutulira ola shakula ni wewe wa joy. Ya joy. Kunywa huko. Welete. Doko tuna joy ya kwani. Okay, tunya maisha mako no akoragia. Tigana nie ndo ko tigana nie. Tigana nie je kaitika yogo te da hoikala ni. Atele. Ungo kilia maisha wa. Hera. Okay, tigana nie da ni te kia. Tigana nie. Haya, ndatigana. Ndokakora muri guko. Ni maisha mako. Ndokale hajo guko. Yo no lo kilia mako. Eh? Yo lo kilia mako. Yo kuanani. Wewe sasa ndio kwa kukilia mwe. Kai. Yedela kuana. Ngokwiraga atiriri Njera ni mutumia riri tuma nake no alikana mwanake ule mendanaga na wairimu kahita wairimu magicoka ndimenya gwatire ate mwanake we hinya ona kato ya macuma uyu witagwo Jeff wetagwo Jeff tuma nake na kinjira ona Jeff ari okuo na akihanire takiririe ugo nake titake akiuga titake maundu maingi riu ri ningeciria atiriri ni tuma invite guku asiarire na moke kinya na Jeff moka kinya na Jeff ri mati ukora wa irimu tukiari na asiari ni kinya nao to makoro makiarania ndo tondu nawe tondu ni hindi wa irimu aratigani na mwanake uria ri ari nona ni gurakiagirire ri nigetha uhoro ucio ndagacoke gwicokera ndagacoke gutuika stress niguo ri tungimanyitithani na Jeff ri nimekuya na process riwe ya kuiguana na wairimu ri athengi hakiriha hari kamwanake kare na ni bangibitia mangienda na ri ithuĩ gũteng'erio wiki nĩ tũgũteng'erio as a church ibuku rĩndĩ narĩo rĩa marriage certificate ndĩmwĩtĩkĩrie nĩ thirikari ndĩ na marũa problem ĩrĩa twĩ nayo rĩ no ĩmwe tu maiguane rĩtwa njĩra nĩ mekwende marĩ ndũguona kamena ndũgu yes na Jeff ndio natacoka kwa airĩtu ndionage mwaria Sunday no kwĩna magetha rĩ nĩ tũgacererwo no yengĩ rĩ no tuhane ta tuma tene tumere moke macere ni nĩ kwaria na nyina ũikiranie ũguo angĩũndigĩre sawa deal mwana nĩarakuire airimũ-rĩ no arakĩmũhiũhĩria wega na Kristo ũrehinga icio ndeto ũrarutire kũ icio ndeto ndĩracitambia gũkũ guothe tondũ gũtingĩtuĩka atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria kĩgongona mũcoke nĩ inyuĩ mwauma na maũndũ mau narĩ konani kana nĩ ta mũndũ ta niĩ ndeto ũcio nĩ ndakuire ũguo nĩ atĩa kũũraga na oragani aya mũtigetwo ũcio na guka kũhinyĩrĩra ũguo mwana ũcio angĩrakuire mũngĩraugire atĩa ũcio nake ũrakuire nĩ mũrarĩire nĩ mũrĩ thoni
Ule meciria maitu marari gusafeguard kigongona. Niwetekera riu. Sasa umekubali. Na ruo niguo mugubundithia andu riu wairimũ we mwenyewe ri. Wairimũ riu agũtũraugaga atĩa? Okay, ndaguthaitha atiriri. Please. Ukwenda ki? Ndeto icio ikinya hau tondu riu ri. Not please. Ningukwe ngiri 10 ukire ndeto icio. Na waigua mundu akiaria oro wa ndeto icio. Ngiri 10 ni nguoya, no niguo murikaga yagia ringi. Ni twathoma. Ngiri 10 na gati. No sawa ni ngwari. Ikira na thini urembia kana unyikirire thimu-ini na ndiri nayo. Ningugwikirira. Please, ndeto icio mundu wothe uraigua ahutitie ndeto icio uthii ukimenya timenye kumuno oi no tiwega mutineka wega kwanja matiwega na ningihetokera kirabu-ini uguo tene ndiranyuire njohi na kwanja hindi maugaga ndiranyuire njohi ni ndathi kugira change reke ndeto icio ikinye hau ndagutumira naho hagati ndiukiari na mutungatiri no mweni ndihuraga ngoro ni ngumwanika ndagika hiyo ni makosa sana nigwetha ni gutuika kiria assistant secretary Ngai ndarugagirwo anangirugirwo ngima ndari Gacaru. Wewe ireko. Niĩ ndorire biũ tondũ rĩu rĩ. Ai tamenya ona kanitha twĩrĩga maciria. Ona ndikwĩrĩga rĩ. Ndikwĩrĩgagwo na rua nĩ tondũ kanitha ĩyo rĩ. Ĩna ũhinga mũru mũno na nĩ kwĩrĩgĩte gwĩkĩka gĩcanjama kĩũru mũno. Wairimũ wa KAGURE ti gũkua arakuagĩra thibitarĩ akĩruta ihu. Ya John te wa Eldomwe wa hau wa kanitha. We. Atia. Wairimũ nĩ wĩrĩgĩte kũmuona kanitha. Tambotegana na Wairimũ uga John te wa Elda fulani. Rĩu ndiramenya nĩ mũriũ ũcio nĩ wa mũciari ũrĩkũ hau. No wa Elda fulani. Maranyitanĩra John agekĩra mũirĩtu ihu magacoka makanyitanĩra na aciari gwa aciari. Aciari arĩkũ? Na niĩ ndirĩ ndeto ta icio njiguĩte na John te nĩ wakwa. Kũrĩ ũndũ ta ũcio niĩ ndĩraigua Gacaru ũigua na inyuĩ acirika nĩ mũtwaraga ũru mũno. Abandoci. John te nĩ waku. Thiũrio mũrũme guo. Mũrũme guo ndarenda gwĩtwo guka. KAGURE ndarenda gwĩtwo cũcũ. Aha. Ũcio Wairimũ mabanga ũrĩa kũrutwo ihu ya John te waku. Yani ndũĩ. Ngĩrĩtwo nũ? Nĩ ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mũcukani nake rĩ nawe ndimũhe kanya abotige na ndeto ici tigũtwarwo iratwarwo ũrĩa itagĩrĩire tondũ ndũĩ mũcukani nĩ endaga kũhũra andũ ndungata cia Ngai na njĩra nyingĩ. Kwa sasa hiyo kanisa inanuka kimeoza. Rĩu mwana wakwa rĩu thiĩ ũtuĩrie na tondũ kwahota gũthiĩ kũria mũrũme guo gũthũke rĩ ũria KAGURE mũragĩkire ũguo nĩkĩ gĩtũmi gĩa kũrutithia mwana ũyũ nĩ kũrangĩra kanitha tondũ rĩu nĩ kĩgongona rĩu nĩ gĩgũgĩcamba ho makĩrĩ na point ate point no ningĩ ndirakĩoĩ kũngoro nyũmba I'm so excited. At least nimemeet wazazi wako. Finally. Mimi niko na nadhani watasema kijana hapa. She's a cool woman. Yeah, very cool. Kaingia kwa wale. Hata baba yako ametulia tu. Even ndo nashindwa watu kileo. Be. Sasa ni compliment. I'm just giving a compliment. Sasa unajaribu kuniambia mimi sio yetu. Wewe sio wao. Wewe ulikuwa adopted. Anyway. Tuna kwa embassy. Nino kukoragwo. Tunywe ne mbeca. Ko ing'otore ne kuri. No reke tuge atiriri. Nĩ investite wega. Hako invest ri. How do you witha goithia? How ni sawa. How do you invested? Yes, na investment ingĩ nyingĩ na kuja. Ũria njikite. Nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrehokeka harĩ kaũndũ kanini na Ngai akadathima na maũndũ manene. Tari pastor nĩ arenda kũgũra ngari ya mission na ngari yake na bathi.
Koguo no tukumurehera gakadi. Hatire ba actually no ikete clear. No gonna do a investigation on the cost how much. Ntarote bathi. Ndari go bathi na ngari no nini kugura iriku. Iriku ka mbere kana cio ka mucio the. Ngari ndarete gakari kio kaenda 2.5 No kile bathi no yo ina goro. Iroka 11 million. 11 million. Yeah, 70. Yeah, 72. Bathi ya mission area kunje. So kwa ndebero to gathina ashiri kothe to gathina. Okay, what I will do, hare bathi hiyo ri, I can contribute half. And negatha nake nayo kanitha ri, at least nayo yongerere the other half. No wega at least yona ati ndingigora ri yothe. It is possible for me. No ni hendaga ati ri reke o mundu omundu agafeel that kid. You are part of that blessing. Wanyita nini ko contribute half ya bese icio na cio igicikia atia cicario ni kanitha. Good. Kugo 6 million. Yes. Yes. At any time. Bese icio de kanitha. You know my contact? No kuhurira gwikire mbeca account ni yaka. No weka ira turenda. Ne murathi moni guy. I'm so happy, excited, nimekula, nimeshiba. I feel good. At least to go the second last step before. Can we like? Yeah, no, hapana. Kwa nini? Not yet. Ile tutaweta mother kumeitolea mahali. Lakini unajua sisi tulikuwa tumeongea hii story fine na sikatai, but we had this discussion and you said you are okay with it, so dogendo tukinyete hahari ndo kinyete theka ngine ile ndio thafari ndio kwa ukimitigira theka kama ndio kinyete ile tukikiubuka we can fly. Kwanza nikuzungushe huko wewe stories zenye unanipatia zinibambi tena nikakuzungushe kote. Oje why ni mama thine ku leo no anyway kaya murathime na athi akithio na mbere na kumwona meji. Amen. Sawa. Okay. I'm following you. Kuja. Sio hata ni kwa admire. Mkuja tena hivi. Kwa Nikiuredhikira. I think we've been through this over and over again, babe. Na tukiwa utie gwithikira, utie kwihe stress. Na gikwira I'll always be there for you. That is my promise to you. Na hisi kitu cause you stress, babe. Come on. Tukoleta tuihame through this journey. 5 years is not a small thing, no. And I'll always love you. I'll always take care of you, babe. No. All the doctors have confirmed that I'm normal. Now the last doctor will confirm me and you are 100% normal. And only to maybe it's a delayed blessing, no? And I know blessings delay sometimes, by the way. So don't give up on us. So don't lose hope. I love you so much. Mimi nakupenda sana. So babe, you're not the biggest fan why lose me? Like I'm generally a pretty girl like you. Why would you lose me? Unajua mimi unaona mimi
You're my dream come true, manzi. Yani, you're the best blessing that I've ever had. Leave alone hii nyumba, leave alone pesa, leave alone my job. You are the biggest blessing that I've ever had in my life. And there's no way I'm going to lose my blessing. Siwezi lose my blessing. Ndi, wairimu wa kuhurite ringi. Ndi, akinjari thiyo na mbere na kuhoera ai. Kai anjiguire tha tondu ndi. Numenya mundu atari mwana muci fulani ri. Nduri uratuika entitled. Nduri uratuika waku. Mundu amenya ni waku ndu agia mwana. Korwo gutiri undu wekikirwo ri. Ndeto icio no horere. Ona ninjigwaga ndiona kaundu ndigitie karibu kai hihi undu uria wakiri na kathina kana kaigwa githiri ati undu ucio ri na mwanake no kono ena thina tondu ari no mwiri tito ni agitenda ko ni kuga atiriri nda yake no age mwana ringi mwana kenwe wina thina etiwira mwana ona ndirako monani tondu rimwe mwana ucio gimuka igwa ni mpurira thimu akiriraga irandadia hoere tari na rikari ari kara gutumire kigongona na nikire kutia atiriri nginya kihariria wira ri agara njira nyinge mamundu mwana no njira wira ni tuthira mbere na kumuhoera ni tukumiga mahoine muno no kirithire mahoine macio tukihoera mahoya maingi biu na thake mwana ngoro yake kiganire. Babe, all the doctors have confirmed that I'm normal. Now the last doctor will confirm me and you are 100% normal. And only to maybe it's a delayed blessing, no? And I know blessings delay sometimes, by the way. These are the results. Then shahaha na health wise to murwaru hadu gote hadu haoneka be murwaru no hena gathina ka uterus na condition hiyo bena yole eko na chances ta kadhaa igere itatugo iria normal but it's very rare. One, kuresha na shara goshite na uterus chikoshe nyingi wakeri no kurore ingi no arwarite mundu ni arwara fibroids kana mundu akarwara cervical cancer akarutwo na akarutanirwo na uterus. Wagatatu mundu no akorwo inwanu yona nathare ni agite nyohete nda agishoka agitaminate no rariga wa mutaminate ni mundu tare professional kogwa kirutari nundu wa carelessness akirutaniria nake na uterus kogwo ri na njira nguhirenda gukwira atiriri tutinona uterus yaku na result ini na scan ini na kila kido kogwo ndwe na uterus no dukanake result shosha kure tushikita maita matatu twashokera maita matatu because that is a rare condition no ginya tukoro tule certain nikyo tuikora hera result tukoro tukimenya ura turaiga but don't worry maudo ni maige horera you're still young na chances ni nyingi no game wana na njira ingi kule sarogase na bado ndo adopt mwana kogo dukamake mtwere no ugothi na mbere. Okay, take out my sister nita results tukurehere gate
mundu gwitwa irimu no mohete nda na atiriri ai kari ndagitari uriku ucio mwathite kuri we tondu riri nie atakire na ihu ndari na nda ni mundu kujete kwatu kagana imurito timurito Acha ithimi ciakwa ciothe ciagika ati hatiri utheri wega akaitu kahana takaekoge muno no nĩ njohĩga kana nĩ thĩna arĩ naguo no ũrĩa kahana rĩ kaoneka kekoge mũno ko nĩ ndakohete gakĩruta na kuma bebe-inĩ akoka atĩka advantage ya Jeff nĩũndũ wa mbia ciake haha hatirĩ ũtheri tondũ nĩ family doctor wa Jeff family ya Jeff rĩ I need to talk to him. Let me just text him. Ndimwe tuonane tondu indo ici nĩ cikwenda kwarĩrĩria. You lied to me. No one nilioimo. Ulinibeba ufala sana. Yani I wasted my prime years nawe. When I've done so much for you, I've built you, yani from scratch. Imagine when you maga nyumba 6 in the morning, gasoka thayiresia hwaine, nigetha tugena muturire mwega, ni nawe na ciana citu. Then I'm met by disappointment. Your wife does not have a womb. Surely. Yani imagine when I've wasted a whole 5 years when a whole 5 years. Arata MAKOTHE. Tara Simon Nyomoi. Simon ena ciana igere. What about me? I have none. I have nothing. Well, I have built you. Imagine. Walk out and never come to my life again. I never go. You see her? Talk away in there anymore. Who are they? Let me get go. Ndagicoka nĩ mwakena songa ibo ndũthiĩ thĩ ũguo ĩtigo mwendaga katigo mwendaga kai mwake ino thĩ no njũrie kai what is it mũkĩrĩte ihu mũti amenyaga ndakingatwo rĩu nĩ mwakena ndakingatwo kĩhiko-inĩ ndiarega mani ndahĩtire ngiũka haha na ihu fine no kaba mũndũ arĩ kũrĩ ndagĩtarĩ akũnduta ihu acoke arute nginya nyũngũ mekĩte ndage ikũna gũtekĩrwo nakĩo ndĩ nakĩo rĩu nĩ ndaingatwo ta nyamũ ndagĩcoka nĩ mwagĩkena ohorere kĩ ndagũrĩre nĩngũgĩa mwana nĩngũcoka kĩhiko-inĩ kĩrĩa nyuma nĩngũgĩa bata gũkũnja kanitha kanyu nĩ gagĩtoka tondũ nĩndagire mwana nĩ mwakenire mũno rĩu rĩtwa rĩa kanitha rĩanyu nĩ rĩagerire no rĩu nĩndaga mwana mũtigũtuĩka cũcũ ndigũtuĩka guka ĩtigo mwendaga kamwenda atĩa kero mwakira rĩrĩa gũkũ mwanyingatĩte nginya ndahanaga ta gĩko gũkũ mũkĩnjarĩria ũndũ ndagĩa ihu na namenya mbia ivo tima nĩ makatima atĩ nĩ nyuma ndithithia ihu njũkire mũkĩnjĩra it was a false positive na ngĩkena mũno what thayũ ũrĩkũ uma ngĩingatwo ta nyamũ mũciĩ gwakwa ngĩingatwo ta nyamũ
ngirumagwo ngiragwo itari na bata ati riu utekendo kaigona kimwe ndina kio ati riu nie ngithio guari gutikora yakwa na nyamu ati kabanya muno iciare mareverendi mapasta gutie ta inywe enye nyumba ndekaga bible gothe haya mbere kuhujia tona na karamuka muka hituka mukagira pare wiki ndikaigwe ndiari mwana waku ndi thibitari ndiari mwana waku ndi na ihu thaici tanginyita ihu ndikaigwe ukijita mwana waku ciari mapasta matari na kuria mwana Abaingia wetekinya abaingia wetekinya mwendo wangu kande kakuona lege I don't remember see you again. Niye ajone tutafika ogo kuri ogo mwatu edirie tekumadi ogo mwatu ile kindly please Yes, mzai. gitio kirio kono tikuva ndire murakari uria mwatu ile kunyeti personally hado hakuhe joni na nyekanya at least kwarangiria na kuiona mwito ogo mwatu ile ndio ndio choka haha tutite itwaritu toka haha ndeka mwisho simply kumwona ona ile ndani yake wega tondu tukona dawa pale ya guthi kwa ndaire ndaihu no riu nyaka wega ni ukoro ari ndo toka kubanjwa thi mutikana twethe ukira gothe turithie na joni kire giothe turiona mawega kana mauru kaindi mutikatwethe na tuli aconoku muno ta ciana cianyu muri atongoria kanitha nginya we mzai inyuothe muri atongoria kanitha mukiuga ati ni congregation mu atongoria mukihunjagia horo wa Ngai haha no ithuĩ nginya ithuĩ ciana cianyu decision yitu nginya ati kuga twiyamurire undu irakinya ati handu inyu no mu decide uria tubatie gwikara maisha maitu kana no tubatie kwenda kana gwikara nake mzai tutikadu kwanza gucokania haria twambanirie kwanja tunaririkana wega kinya guka kunjira ndeto cia wairimu haha uria wandu arita mahenya. Now it's my time to talk and this will be my last time uranyong'anie ta your son na reverend na pastor. I'm so disappointed in you. so very disappointed. I thought you are our parents. I thought no more taking ona gutwa matatashia na shenyu against all the opinions of other people. Johnny. Daddy, no. Elder, please. No. Tutinoka kwaraniria. Tutinoka gucokaniria na nyotoka kumwira ithu ni kuthie tuthiete. Na mutiga tuona ringi. Ila kule tugathi tugathi kwambia family kani yako adapt kana natugwika. It's none of your business. Period. Na babe mission ni katu kuna kitu kingine imebakisha hapa. Kigena mahinda mega. No juge murathimo ni kai no murona maria. Murathimo. May you live the life that you deserve. I do not wish you well and I don't wish you bad. I hope you get what is coming for you. Tukina nini? Toria mugaga Ngai njega. Maundu macio twakire haha na ni kaba kwari horo wama kaba ingi ya kuiguite ni wanjite decision utinjaga uma ni atirire maundu macio tugeti mega ona hanini na ni uri ni turabatara nginya gwika atia tondu riu kuhera tondu na riu tondu ni ndi hana ta mundu uyigukite riri maitho ati ngoma ni agukureka uthi handu acoke akuruta nguna ni gwatwikite ndi kome riu hari bito tukigarite ngoni komari ari tuherera mwathani kiatirire atuhere mehina twikire